Ndugamano iria ikoretwo igithie na mbere gatagati-ini ga ategi a thamaki iria-ini na onjoria a tiri mwena uyu wa Naivasha makiria gicigo-ini gia Karagita yahota gukinya muthia ihinda ritari haraya, kuona hari ciumia igiri ciukite Kamiti ya migunda guku bururi-ini ni gukorwo ikiheana utheri wa mihaka ya iria riri iri ta njira imwe ya kunina ndugamano iria ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda iraya riu. Kamiti ya migunda guku bururi-ini kugerera Muikariri gite wayo Mohamed Swazuri ni irutĩire mukana onjoria aria megwatĩire icunjĩ cia tĩri mugaru na watho mwena uyu makiria iria ria Naivasha wa kwenda meke mituki na kurekereria migunda iyo matanatacukirio makinya maruru ma kiwatho, akiuga hari ciumia igiri ciukite kamiti iyo ni guteithĩrĩria gukũrana meru na methi. Wengi ambao wana mashamba hapa wamejenga fence zao zaidi ya ile ambayo shamba yao inaruhusiwa. Swazuri araragia thutha wa kwambika icera ria hinahi iria-ini ria Naivasha makiria gicigo-ini gia Karagita kiria gikoretwo na ndugamano igie barabara iria yerekeire iria-ini riri iria ikoretwo gatagati-ini ga ategi a thamaki na mwonjoria umwe mwena uyu. It is not feasible for us to close down 20,000 people's livelihoods because of a stretch of 150 meters. Muikariri gite wa kiama kia ategi a thamaki na huri biacara iria-ini riri augite kuuma igoti ritue itua riria riathire mugaru na meririria ma ngoro ciao makoretwo magikara na wagagu kuona ni rikoretwo rikihinga mihango yao. Ile shida tuko nayo peke yake ni barabara. Tukipata barabara sisi maneno mengine tutakuwa tumeondokewa na shida yoyote. Munini wa County Commissioner wa Naivasha Joka augite ni rathingatithia watho uria warutirwo ni President Uhuru wa Kenyatta wa kwenda barabara iria ihuthiragwo ni ategi a thamaki guothe bururi-ini kuhingurwo niguo mahote gutwarithia na mbere mihango yao ya kwimathira uboco wa oro muthenya. I want to assure the members of public that everything will be done to ensure that they continue doing their businesses without interference. Mweri wa kana mwaka uyu niguo igoti ria Naikuru ria rutire itua ati barabara iyo ni gicunje kia mugunda wa mwonjoria ucio na kwoguo abatie gucokerio na ihingwo, na kumana na itua riri ndugamano ino ithiete na mbere o kwihiriria. Handu-ini ha Inooro TV kuma iria-ini ria Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Festus Lango.